Mother Miro Soul, the way you are the Supreme. Ida Windia, Mother Mamma Miracle. Then you are the Supreme. You have the dog to guide, to give the Higan guy, the Kenya, Mother Miro Soul. You give the Kenya. Begitu turun yang muyo, begitu ya kulit, dua pakai, begitu turun yang muyo, nak kira kerja kerja kita tu mati. Ni cukup ini suka bakuna, 66, suka seperti nabe, na sabe situasi kuyo, ada matu lora, anggapan kita buka poin dia matu pikir dia, bukan sana, ibu belum rajin menambil mereka. Kita berjalan sampai worship, buat dan kali ini kita pasang dulu. Ikiwa aku gai itu raganainya, ikiwa itu koraja, ayam mediki itien. Tua Dio que dio nenositos ya coro indio yugokiama keatu filia diria iguadio iketo hukumia ngato abada lituleku mitodo y'umurugumo nehinya wode byo ditena benda gutura na medo makumariga nibega kahindi to kira go rusini noga twehinya na tweka mu mara mu de mwana to kudiga mwika na mahita pa mo mo tile to saruri yo de yona mitodo liwa mwe to kendo bini aku ndiga to ko yo ko muyo yo ya kumwa ni kehinya na turamenyo na heto go tu dikiri yo de nyawa mu Ikiwa tuko kirimu watakiwa ukirimu weo, itukuwe na mwero, itukuwe na hinya mwero, itukuwe na kirilo kiero, wanatukuwa watakudina peda uwaterega, na watuku tukirili Jehova. Niwe gani todua kukimu weo kukirili wito, nitoro negetuyaga mweo omudenya. Niwe gani todua kukimu siwa hagai, wanaesika siya dikirilia, wanaedipatra watakuine kai, waldika na omo wao Jehova. Wakulika na mpatama maomulu udamaika nite gaini ukituka kuselema kulela omulu wao gai lakini na mafatara matelemea mundu na gutiri mwadani fatara wabona na itoe mwadani na hidero mwadani kiyo gai na ile ukando ini situ gaini ndio tukae usemena watara wade madu fika mwadani wa kuingilia wa ona si mwadani membishi na kimefara ile gai ona magitora ile mkitokana ni madu kirilia nika datiwe kule mungu ikina bela kumeka maudumeka izo te ino turani na utoro wapo nika da mwana tole ka mahinda maya kuna mama to weka to keigwa
tukiaria ona madari katu ni kwetu kinekana mwana magu tukika mayo kwa mari merega nimetikete niwe nikeza magatu tukichuka ako watu nikali ya kugai nikeza madari na upika kugana na mausi utaoshi kana kapa baradia itu akisi sumber amen origini pada komunito gani utana tina beremoni kuli wabeti itu agak jauh ke niwa juga no itu gani nikeza soki itu di kinenegi karibu sana wakati mko ya hii Raji ko wakati ya Raji ko Mana ni kumio Thank you.
Thank you, Monoge Pradime. We will come to Inaru to him to have a lucide. Naman mahita mako heya. We will to Ina. Utuli ka niya to kahada ni Wayne. Kahada si Rubin. Kahada hila kumatu. Kahada hila kueho. Kahada mahigay ni. Kahada tinindi mundo. Tuwe nili kuela hakuna. Bada ni robo. Tuwe nili kuela higira heya na. Kamole kumo do di. To hada mo to ukro o nile iye. No kuramudo na de na kamhe. Bada ni robo su. Tuwe no ke he utike wasamay na mga daliwan. Na usamay na mo usi ko heya ni yoyo. Usurani manaka. Bada ni robo su. Ugo no ya hide jeto ugo to ikawera. To ko to kunikana. Not no ya to kahada ni Wayne si everywhere. Pero mada ni ego story. Ego ko na mo waku. Na hiyo to ego sina ndio ko heya. Uno hadi na kasha. Bidi ukire kasha kwa ile dola side EGW2 ndio hapo ukijeza kanisa na gaide jule kwa so hiyo yake mauzo na mali na beweka ndio jui gaida roje kwa huko maana ndio itole ya botu kubwa uigwate mudishu wako baki ya kulia weka kwa kati nambe ni jui kesho lazima mana kade huko na ona ya to hidia to kwa da bila wani kio kiandai tutikana ole matu kana trole Mungu. Haleluya. Doendele hili ya kule ikiba kana. Doendele mada dia giu kana tembe. Beko ya kutike ya wikati ya kuduka. Kule kitu kwa ya na ndio ndio. Oke kitu kwa. Niwe gani to doa mi hobi mada ni hete. Na ndio turale hiyo bini ya kugai. Wakulia mwadhani kumeyukie mumiradi. Ukaulia makiria udidikana dugati sisiku sika heana dei heana na si heana tisiuchi ni mwana ate mwadhani boluma mode nekaka digada mwana ufosowa mudenya mwadhani dutuka kubara bidu makumarida dutuka kumaradi man makim magana or mandusoka kuradi madusia kuradi masinasia kuradi mwadhani ona kurebuda makigala gani magitu kan diwe ko mesiga sida ayu nade ma bona mwadhani ma bona kita miskin to kesini ite kira mwadhani kuseme ma batara mode ma to ona hidia mwadhani me ko len ko dino mwadhani umari dikanna ni ati mwadhani tuwe ko bagelu
na tondũ we nĩwe mũheani wa indo ciothe ĩtĩkĩre kũmaririkania atĩ we no ũrathimanaga na no ũkũmarathima. Ĩtĩkĩre kũririkana hiũ yaku Mwathani ndotuĩke ya kũrathima indo ciaku Ngai na njĩra ciothe iria Mwathani kuuga nĩgetha matuĩke a kũrathimwo kuona ũhoteku gĩaku Ngai. Ona wĩra ũrĩa Mwathani arotũũria thĩinĩ Ngai, rathima arĩa othe Mwathani mararora nyũmba yaku Ngai, ona mateithie no ũtongorie makinya mao nĩgetha maũndũ marĩa mothe mbeca ciothe cingĩonererio ũtu wa gwĩka Ngai cingĩtuĩka tu nĩ cia bũrũri rĩtwa rĩaku. Ĩkĩrathima ndungata ciaku ciothe harĩa irĩ, ona Mwathani matarĩ na kĩndũ gĩa kũheana mahe wĩra wa kũruta nĩgetha Mwathani monage kĩndũ gĩa kũheana nĩgetha ona matuĩke a kĩrathimo kũrĩ nyũmba yaku Ngai. Ũcoke ngatho tũkwambararia Ngai Kristo Mwathani witũ. Amen. Ikana hĩndĩ ĩrĩa mũno igũrũ ũngĩ nĩgetha 4-5 not today 4-5 nĩgetha kujia ageuka atũra kĩharĩria atũtongorie 4-5. Wĩna gotu nĩngĩmũno ciũraga nduma-inĩ na nyitire na mũtĩ no kũrĩga nĩ ũingĩ ng'ondu icio nĩcio andũ aya matetwo ũhoro wa Mwathani ũrĩithi wa toro kaĩ mũthenya gũcaria ng'ondu icia ciũrĩte andũ aya othe arĩa me nduma-inĩ tondũ mena thĩna mũingĩ mathiũĩ gĩkeno gĩkĩ kĩega tũrĩ nakĩo gĩkenagia ngoro mũrĩmi wĩtũire kwenda ng'ondu ici cia ciũke ituĩke cia ndumare tondũ nĩaciĩkĩrĩire gĩthũkĩri muoyo wa Mwathani witũ tũtware andũ aingĩ rũũru-inĩ rwa Jesũ Ngai tũkĩmacarie arĩa me nduma-inĩ mũthenya ũngĩ tũgakena twamona ũtheri-inĩ. Thank you. Pastor Bedi, karibu sana. Hallelujah. Pray, Mwathani arocwo. Nĩndagatha Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ tũkorwo tũrĩ hamwe. Maũndũ rĩrĩa nguona mũthenya wakinya Mwathani atũhe ndioyaga oro ũguo na njĩra hũthũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ingĩ mangĩendire gũkorwo me haha kũrĩ na matirĩ ho. Nĩguo nguaga rũcinĩ mahinda marĩa wokĩra na magũrũ maku magetĩkĩra kũrũgama na ũgeka mabataro maku ti ũndũ wa kawaida. Nĩ kũrĩ andũ mageririe gũkĩra rũcinĩ guo mũthĩ na matinahota. Kũrĩ andũ mageririe tũtieciragia tũkĩgucia rĩera, ona gũtirĩ mũndũ wĩciragia tondũ ũcio nĩ ũndũ wa kawaida. Gũtirĩ mũndũ wĩciragia rĩrĩa ũragucia rĩera no ũkarucia na ũkaruta rĩngĩ tarĩ ũndũ wa bata, o nginya rĩrĩa ũngĩkorwo wĩ handũ ũtarahota kũhuhia nĩguo ũngĩmenya gwĩ bata ũhoro wa rĩera. Mwathani arohe roho ũcio,
muthenya wa muthi ni kwenda kwirute kiugo kia mahinda maya turatura ni mahinda ma muthia ni mahinda mena uru muingi na mahinda maya nikio Ngai akoretwo agitwariria na ndui kana korwo no uthikiririe o kuria guothe turathie kana mahinda maingi ona kuria wathikiriria aria akiugo makiaria andu aingi ni mararia no kaigua ndumiriri ni irathi ta ikuhanana na gitumi kiria kiratuma cihanane ni tondu Ngai ni arenda andu ake matikana korwo na matikana tuike a kuhubanirio. Kiu nikio kiratuma mwathani akorwo akienda kwariria andu ake mahinda maya. Ni kwenda twambiririe na kiugo kia Ngai kiria kiri ibuku ria marua ma Petro wa keri na tukumuthoma kamuhari tugothoma murango wa 3 na kamuhari kemwe nginya muhari wa 7 tugicoke tuthie na mbere na kuku. Endwa akwa maya nimo marua ma keri ndiramwandikira na ni thiini wamo o meri ndiramwarahura meciria-ini manyu matari na uhinga niguo ndimuririkanie uhoro naguo ni uyu ati muririkanage ciugo iria ciaririo o mbere ni anabii aria atheru ona riathani ria mwathani owe muhonokia witu riria mwarutirwo ona riathani ria mwathani owe muhonokia witu uria mwarutirwo ni atumwo aria mwatumirwo na mbere ndaya menyai ati matuko maria makurigiriria ni gugoka andu anyururania mena kinyururi na marumanagiririe na meririria mao moru na moranagie atiri kai kiraniro gia gucoka gwake gigagikinyari ni undu kuma o hindi iria maithe maitu makomire ri maundu mothe matuire o ta uria matarie kuma o riria thi yombirwo undu uria meriganirie o makimenyaga ni ati o tene ni andu ni undu wa kiugo kiria kiagirwo ni Ngai ni kwageire kuria gwetagwo iguru ona thi igwatanitio na mai igaikara irigiceirio ni mai ningi ati ni undu wa mai macio thi iria yari kuo hindi iyo ni atomire ni undu wa kuhukwo ni mai no riri iguru riria riho riu ona thi ni kuigirwo cigeirwo mwaki ni undu wa kiugo oro kiu igagieterera muthenya uria wa cira ona wa kuninwo kwa andu aria matetigagira Ngai. Baba ni twagucokeria ngatho ona ni twakurathima ni thengio we mutheru na wa kwihokeka we wa gutura tene na tene we utangigaruruka no tari kindu gia kugaruruka ndanyia maguru-ini maku ihinda riri ngiguthaitha Baba nigetha waranirie na ngoro citu mwathani. Ngai witu ndauga meciria makwa mwathani ni manyitetwo ni Jesu Kristo ona ciugo iria nguruta na kanua gakwa na matarania ma ngoro yakwa ni ituike cia gwitikirika niwe mwathani. Ngai wakwa nakio kindu giothe kingiambararia iguru ria kiugo giaku kiu nikio ndarehe thi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndakihoya muthikiriria wothe uranjigua ati kiugo giki Ngai ni gigutuika gia guteithia meciria maitu na nigetha matuike ma kurungirira o nginya turituika kanitha uria utari na maroro uria mwathani Jesu roka kugira. Twagucokeria ngatho na twakwambararia o ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twana twacokia ngatho. Amen. Kiugo kia Ngai kiria twathoma ni mundu gwitwo Petro araria
Petro araria akiuga ati ni marwa ma keri arandika na arandika marwa macio akenda guturirikania maundu maria maririo ni anabii kana ni anabii ona mawatho uria wari kuo wa Jesu Kristo watumwo kana mwatho uria aheire atumwo ake na riu ri maundu maya araturirikania ni tondu uira uria wari warathitwo ni anabii ona ciugo kana na ciugo iria ciarathirwo ni anabii na uira watumwo ciothe ni itwaranite na kiugo kiu kirenda kuga atiriri ati hindi thikũ cia mũthia Petro akiuga ati ni gugoka anyururania na anyururania cio magoka makirumagirira merirĩria mao ma mĩĩrĩ yao kana mao maingĩ na nikio mũndũ gwĩtwo Petro arenda tũririkane ndeto icio tikae kũriganĩrwo na nigetha rĩrĩa maũndũ macio marĩkinyanĩra kana maũndũ macio rĩrĩa magakinyanĩra tũtikae gũtuĩka ta andũ mamakĩte kana ta andũ mangĩigua manyitĩtwo nĩ ihoru na rĩu rĩ andũ aya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo menamo aya anyũrũrania nĩ mokaga makanyũrũria kiugo kĩa Ngai ona makanyarara andũ a Ngai arĩa mena kiugo kĩu kana arĩa meteretio na kiugo kĩu rĩu ũkona atĩrĩrĩ andũ magakorwo atĩ handũ ha ithuĩ kũrwo nĩ hinya twamenya maũndũ macio rĩ arenda tũmenye atĩ rĩu kĩu nĩkĩo kĩonereria kĩa ihinda rĩa mũthia na tũmenye atĩ kĩonereria kĩu kĩa ihinda rĩa mũthia nĩ kuonania Jesu nĩ aracoka koguo ithuĩ handũ ha kũiyũrwo nĩ ihoru handũ ha kũmaka handũ ha kũrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ nĩ tũmenye atĩ andũ aya manyũrũranagia mokĩte ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ ti ihinda rĩu rĩa Petro marĩ kuo hĩndĩ ya Petro hĩndĩ waragia ndeto icio nĩ kwarĩ andũ metagwo andĩki marũa na Asadukai ona nginya andũ a ndũrĩrĩ arĩa manyũrũragia na makaregana na makoiga gũtirĩ ũhoro wa kũriũka gwa kerĩ kana gũtirĩ ũhoro wa iriũkĩro no rĩu maũndũ maya Petro arandĩka mahinda rĩa mũthia na rĩu andũ aya ndeto ici tũrerwo ũhoro wacio nĩ tũrerwo tũmenye atĩ andũ aya magoka kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ andũ aya rĩrĩa moka ona nĩ magatuĩka andũ a gwĩtĩkĩria maũndũ moru mekagwo nginya nyũmba-inĩ ya Ngai ona magatuĩka andũ a kwaga gũtakĩra ũhoro wa kwĩra andũ ũhoro wa ituĩro rĩa Ngai rĩrĩa rĩroka makaga gwĩciria ũhoro wa ituĩro rĩa Ngai rĩrĩa rĩratuĩka nĩ rĩgũka makanitha marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkoretwo na ũhoro mũno wa gwĩtĩkĩria maũndũ moru rĩrĩa ithuĩ twakũraga kanitha kwarĩ kũndũ gwatonyagwo na njembo kanitha kwarĩ kũndũ gwetigĩrĩtwo kanitha kwarĩ kũndũ ona ũtangĩetĩkĩrio gũthiĩ wĩhumbĩte ũrĩa ũkwenda kanitha kwarĩ kũndũ ũtangĩetĩkirwo gũka gwĩkĩrwo maũndũ matarĩ ma Ngai na ihinda rĩrĩ nĩrĩkinyĩte ihinda rĩrĩa nĩ ũndũ wa ũmwĩrĩ kana wa roho ũyũ ũikĩrĩte ũkaingĩra ithuĩ andũ arĩa mena makanitha makariganĩrwo atĩ kanitha nĩ nyũmba ya Ngai ihoero nĩ handũ hatheru harĩa hatatonyagwo nĩ mũndũ wĩna gĩko kĩgongona-inĩ ona tũkũmenya rĩrĩa gĩtambaya gĩtanatũka nĩ hakoragwo kũndũ kũrĩa gwaikaraga andũ a ndũrĩrĩ na kũu nja na gũgakorwo kũrĩa gwaikaraga atumia ona hagakorwo harĩa kweragwo nĩho hatheru na thutha wa ũguo hagakorwo harĩ hatheru hakoragwo harigicĩirio na hatiatonyagwo nĩ mũndũ o wothe tiga mũthĩnjĩri na nginya mũndũ ũrĩa ũngĩatonyire kuona mũthĩnjĩri Ngai akoragwo ohereirwo rũrigi na rũrigi rũu rũgakorwo na ngengere irahũra nĩgetha agĩthiĩ kũu mũkaiguaga arĩ o muoyo no arathiĩ angĩthiĩ kũu etukanĩtie athiaga agakuĩra kũu kĩgongona-inĩ kĩu na akwĩra kĩgongona-inĩ kĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩathire kuo kũmũgĩra agucagio na rũrigi rũu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa rũrigi rũu na nĩkĩo andũ nĩ marĩ na gwĩtigĩra Ngai no hĩndĩ no Jesu oka gwĩtuĩka kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ makĩona ta gĩatuĩka ta kĩahũtha mũno nĩ kĩahũthia maũndũ nĩ ũndũ gĩtambaya kĩa hekarũ rĩrĩa Jesu akuire nĩ gĩatũkanire na mũndũ wothe agĩtĩkĩrio etwarage mbere ya Ngai na rĩu ihinda nĩrĩkinyĩte
kigongona giki andu metikiririo o mundu etwarage mbere ya Ngai andu makambĩrĩria gũkĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tukariganĩrwo atĩ kigongona nĩ kĩa Ngai ũrĩa mũtheru mũno na kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩamũre athĩnjĩri Ngai na andũ arĩa mahunjagia na arĩa matongoragia kanitha magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgitĩra kigongona mwathani arogocwo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩgitĩra kigongona no andũ a kũgitĩra kigongona macokete mwena ũrĩa ũngĩ magetĩkĩria kigongona kĩiyũragwo nĩo kĩrĩa kĩriuma na kũrĩa kĩriuma no mũndũ wothe ũriuma na kũrĩa aroima magatĩkĩria kigongona kĩa Ngai gĩikarwo nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ahana nĩ kuuga ndaiguire kĩeha ngĩigua ũhoro wa Kenya ũrĩa kũretĩkĩrĩtio atĩ gwathio Kesha atĩ andũ magoka o mũndũ aini arĩa othe makoragwo kũu magakĩrwo o mũndũ oke na nĩgetha eyuge rĩtwa o mũndũ akarũgama kĩgongona kĩu tondũ nĩwe mena mbeca andũ acio maraina mena mbia na andũ aya nĩ ahũtu tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai mekoragwo na maũndũ ma mwĩrĩ magetĩkĩria atĩ andũ acio moke tondũ mena mbeca moke mũndũ ake egwete agoka akaina rwĩmbo rũrĩa aina nĩ kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ harĩa harũgamagwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa Ngai aroiga atĩ maguta maharũrũkaga kuma mũtwe wa mũthĩnjĩri Ngai magaikorokĩrĩra nderu-inĩ ciake magatherera mũndũ wothe hau nĩho kĩgongona kĩu gĩgũka kũrutĩrwo maũndũ marĩa matagĩrĩire tukariganĩrwo atĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa muoyo to gwĩtĩkĩria metĩkĩrĩtie megũikara hau merorere andũ acio makĩina magĩthũngũtha ndeto iria maraina onao maikarage hau meroragĩre magĩtheka mwathani arotũteithia rĩrĩa twakũraga kĩgongona kĩarĩ kĩndũ gĩa gwĩtigĩrwo ti handũ hatonyagwo nĩ mũndũ o wothe na nĩ ngũririkana atĩ ona twambĩrĩirie Ebeneza nĩ ndanaigua thĩna na nĩ ndoigaga magongona marĩa mangĩũka kũrutĩrwo nyũmba ĩyo nĩ mũndũ tondũ nĩ atwĩra tũmahe handũ ha kũho no nginya tũkorwo tũkĩmenya nũ ũroka ti gwĩtĩkĩria haha twĩtaga kĩgongona kũrũgamagwo na gwĩkagĩrwo maũndũ matarĩ ma ũndũ Ngai witũ arotũteithia atĩ andũ aya manyũrũranagia ona makanyũrũria ũhoro wa mũtharaba ũrĩa ũtũmaga andũ koguo rĩ ũhoro wa kuohanĩra mehia kana kuoherwo kwa mehia rĩ ũkahana ta ũyũ kwagithĩtio kĩene mũndũ ũkaigua iga atĩrĩrĩ angĩkorwo Jesũ nĩ okire na agĩtũkuĩra rĩ na nĩ tũrauga mwathani agocwo rĩ githĩ ti ũguo rĩu andũ makariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ woigire mwathani agocwo ũgĩcoka ũndũire-inĩ ũgĩcoka ũgĩthiĩ ũgĩka maũndũ marĩa matangĩkenia Ngai nĩ akĩrĩ mũrakaru nĩ ndeto ici na tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa mũico Ngai arenda tũrarĩrio maũndũ maya nĩ Petero nĩgetha ithuĩ tũmenye atĩ ndeto iria irekwo cia ũngai nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtwarana tũgakorwo tũgĩkũrana Ngai atũhe roho wa gũkũrana na nĩgetha aya nyũrũrania magĩũka tondũ nĩ megũka na kũrĩ andũ maciarĩtwo na mwĩrĩ makoragwo kuo nĩ ũndũ wa kũnyũrũra na marĩ kuo kuma ũkĩambĩrĩria na nginya nĩo mokaga makahana nĩ maraherithia ona hĩndĩ ya tũmwo nĩ ũkũmenya ona mũndũ ta Paũlũ rĩrĩa ahũraga kanitha oigaga no Ngai aratungatĩra mwathani arogocwo oigaga nĩ Ngai aratungatĩra na hĩndĩ ĩyo rĩ arathiĩ akaherithia akahũra andũ arĩa endi Ngai akamoragithia no ndeto-inĩ icio ciothe we ũngĩmũria no Ngai aratungatĩra no narĩo ihinda rĩrĩ rĩrĩa gũgũkorwo na nyũrũrania rĩrĩa gũgũkorwo andũ aya mokĩte andũ aya maroria kĩĩranĩro kĩu kĩanyu gĩkĩrĩkũ kĩĩranĩro kĩrĩa mũroiga Jesũ nĩ aroka rĩ tũtũire tũiguaga ũguo tigai wana ũcio nĩ wana ũtũra mũtwĩraga Jesũ nĩ aroka rekei ndĩmwĩre acio no megũkorwo kuo anyũrũrania no megũkorwo kuo tarĩ gũkĩte mĩrimũ ta ĩno ũkĩrona wĩ mwonoki na no ũhoyaga rĩ kaĩ mũrakĩrwara korona nĩ ũndũ wake megũkorwo mekuo na matikwaga no ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo kũranyũrũranio nake mũndũ wothe wendete Ngai mũndũ wothe wĩrirĩirie ũhoro wa Ngai nĩ gũgũkorwo na andũ mekũrũgama na roho na ma
na andũ mekwĩrega na Ngai ũrotũteithia gũkorwo tũrĩ ngwatanĩro yake. Acio mekwĩrega, acio mekũrũgama na kiugo kĩa Ngai, acio mekuga atĩ kĩgongona gĩtingĩthahio ndĩho, kĩgongona gĩtingĩthahio. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ gĩtũmi kĩa ũiru wa anabii na tũmothe nĩ atĩ igongona rĩa Jehova rĩtikanaakwo gĩko nĩ thũmbũ kĩonaga. Athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana, Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Ngai ndendaga itherũ na kĩgongona. Na nĩkĩo gĩgĩtũhotithia ithuĩ kũrũgama ona kũrega maũndũ marĩa mothe mangĩrehwo, kana andũ megũka matuĩke nĩ waingĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tũrotuĩka ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũrũgama na tuge kĩgongona kĩa Jehova gĩtikwakwo gĩko nĩ thũ tũkĩonaga, nĩ tũkũgwa maru-inĩ, nĩ tũkwĩra mũndũ na tũtikaga kuga. Mwathani arogocwo. Andũ aya anyũrũrania mathiaga na thuti ciao cia mĩĩrĩ, nĩ thuti ciao cia mĩĩrĩ, makoragwo ngoro merirĩria ma ngoro ciao no maũndũ marĩa ma mwĩrĩ, makoragwo na ũmwĩrĩ maũndũ mothe marĩa mekaga, matirũmbũyanagia na njĩra kana watho ũrĩa wathanĩtwo nĩ Mwathani, kana maticũthagĩrĩria ũrĩa Ngai aroiga. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Roma 8:7, karekei tũthome na ihenya. Thĩinĩ wa Roma 8, Aroma 8:7, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo meciria marĩa moimanaga na mwĩrĩ matũũraga marĩ ũthũ na Ngai, nĩ ũndũ matiathĩkagĩra watho wa Ngai, ona kũhota matingĩhota. Meciria ma mwĩrĩ, mũndũ wothe ũtongoragio nĩ meciria ma mwĩrĩ, ũcio nĩ atuĩkĩte thũ ya Ngai, nĩ ũndũ meciria ma mwĩrĩ matingĩhota gwathĩkĩra watho wa Ngai. Meciria ma mwĩrĩ meciragio maũndũ ma gũkũ thĩ, meciragio ũrĩa ũngĩararama na waganu wothe ũrĩa ũngĩũka. Ririkana ihinda rĩrĩ waganu ũthiĩte ũkaraihĩrĩria atĩ ona rĩrĩa kũragĩa na thĩna ũgakora mũndũ ona nĩ arona mĩnyamaro ĩrĩa yũkĩte, no handũ ha kũrĩra Ngai waganu ũrathiĩ na mbere ũkĩongererekaga. Ũgeciria ta rĩu kũrokĩte mũrimũ wa korona ũyũ wĩkuo, nĩ ũngĩeciria andũ othe nĩ mekũgarũrũkĩra Ngai, andũ nĩ megwĩciria rekei tũgethe Ngai, ĩndĩ gũthiĩte atĩa? Nĩguo waganu ũkĩrĩrĩirie, waganu nĩguo ũkĩrĩrĩirie. Nĩkĩo ũraigua nginya kanitha-inĩ ona Kenya atĩ tondũ rĩu andũ nĩ mekwĩgwatia kanitha ndĩrĩ na mbia, ũgakiuga tondũ acio maraina nĩo mena mbeca, ũkameta moke nĩgetha marehe mũhothi, moke nĩgetha moke mamwakithie, na nĩguo Ngai e matu-inĩ agacinwo nĩ marakara. Nĩ mũkũririkana mũthuri ũmwe wetagwo Simon, arĩ mũragũri Samaria. Mũthuri ũcio ambĩte kuga atĩrĩrĩ, anengerwo hinya ũrĩa Petũrũ marahonania naguo, akĩrwo ũrora na mbia ciaku, nacio mbia ciothe itarĩ na ũngai, arĩa ithe witũ itirĩ na gĩtũmi. Mwathani arogocwo. Andũ magetĩkĩria tondũ mbia nĩ igĩthiĩ na no atĩ na nyũmba ya Ngai nĩ hana ta ĩkũhingwo. Nĩ nyũmba ya Ngai ũrĩkũ? Githĩ ndũĩ Ngai no erũĩrĩre? Mwathani arogocwo. Ta ririkanai mwanake ũrĩa wa hĩndĩ ya Daudi, mahinda marĩa mathiaga kũgĩra ithandũkũ rĩa Ngai rĩa Maathani, mahinda marĩa mwanake ũcio athire kũhutĩrĩria ithandũkũ atĩ nĩ gũtirĩra aratirĩra, ekiuga atĩa nĩ Ngai? Nĩ kũũragwo oragirwo, tondũ Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũgiria ithandũkũ rĩu ona rĩkĩegega rĩage kũgwa. No tondũ mũndũ ũcio ndoĩ akĩhutia, na rĩu naho no ũndũ ũngĩ ngwenda kuga atĩ kwaga kũmenya gũtingĩkorwo kũrĩ na gĩtũmi gĩaku gĩa kwaga kũmenya Ngai kana gĩa kwaga gwetha Ngai ũcoke ũtuĩke nĩ ũkũhonoka. Mũndũ ũcio ndoĩ nĩ ũru areka, eciragia nĩ wega areka na nĩ oragirwo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana atĩ andũ acio thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho atĩ andũ acio moragire Mwathani mangĩamenyaga ũrĩa mareka. Thĩinĩ wa Korinitho wa mbere 2:8,
ati aria mambire mwathani korwo ni mamenyaga uria mareka matingiambire mwathani mutharaba iguru koguo kwaga kumenya koguo ti gutwika tigiti yaku ya gwika mehia na twike ni ugatonya matu uhoro wa kwaga kumenya na nikio turendwo twimenyerere na nikio Petro aratwariria tutikae kurigo nikio Petro aratwariria nigetha tumenye mwathani arotuteithia maundu maria mothe marekwo nyumba yake mekagwo na undu wa gwitigira ati andu aya nyororania mokaga magucagĩrĩrio nĩ ũndũ wa merirĩria mao moru andũ magoka magĩtuaga nĩ a Ngai mũndũ oigire atĩrĩrĩ atĩ matukũ matũrĩ maũndũ marĩa mabataranagia rĩ no woe Biblia na wĩhumbe gakuo kega ũtuĩke mũhunjia no kana ũthiĩ theology woima kũu woka na certificate ũgatuĩka mũhunjia no reke ndĩmwĩre hena kĩrumi na hena kĩrathimo nyumba ya Ngai nĩ ĩrĩ irumi na nĩ ĩrĩ irathimo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kũrĩ irumi na nĩ kũrĩ irathimo tondũ mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra wa Ngai ũrĩa gũtagĩrĩire andũ acio monagĩrĩria andũ njĩra iria itarĩ kuo nĩ maroka gũtuĩrwo cira nĩ ũndũ Jesũ nĩ aroka na rĩo tũrĩte ũrũmĩrĩire rĩrĩa gĩtambaya kĩa hekarũ gĩatũkire kwerirwo mũndũ wothe nĩ etĩkĩrio etwarage mbere ya Ngai koguo ituĩro rĩa gũgatuĩrwo ndũgatuĩrwo ũrĩa wakũhĩtithirie nĩ agatuĩrwo no agĩtuĩrwo onawe wakorwo ũrĩ o handũ ho koguo nĩ igũrũ ritũ kũmenya atĩ ũhoro wa gũtuĩrwo kũrĩa tũgatuĩrwo andũ aya nĩ makararanĩtie nakuo ona nĩ waigua moigaga atĩrĩrĩ atĩ ona thĩ ĩno ndĩngĩninwo Petro akĩaria ndeto ici Sadukici aya kana Sadukayo aya na Farisai mabinganaga ũhoro wa kwaga kũriũka kana wa kũriũkio na makoiga atĩ ona ũhoro wa thĩ ĩno ũhoro wa kwanangwo makariganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ thĩ ĩno nĩ yanangĩtwo hĩndĩ ĩmwe mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Nuhu atũũraga thĩ Nuhu rĩrĩa akaga thabina andũ monire mĩaka nĩ yatũũrire mĩaka nenda rudi mũndũ no akaga thabina mũndũ no aigaga mbura nĩ riura akĩũria atĩ kaĩ mbura ĩno ĩgakiura rĩ tuonaga riũa rĩarĩte kaĩ mbura ĩno ĩgakiura rĩ ningĩ nĩ athiĩ na kũu ona mbura ĩkiuraga tũtakahaica mĩtĩ twĩhonokie no angĩkorwo Ngai nĩ okire na akĩnina na hĩndĩ ya Nuhu angĩkorwo Ngai nĩ okire na mĩtĩ ndĩmahonokie angĩkorwo Ngai nĩ okire na mbura ĩkiura na irĩma itimahonokie ona ihinda rĩrĩ mwathani nĩ aroka na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgĩ wa thĩ ĩno ũrĩtũma andũ mahonoke kũhonokwo kĩrĩ o hana mũndũ ũmwe tu o mwathani Jesũ mwathani arotũteithia ũhoro wa andũ a manyũrũranagia kĩrĩa macũthĩrĩirio atĩrĩrĩ ona inyuĩ ithe mũtigĩtũra mũrĩa ahonokire no marathĩna tũgĩthĩna kaĩ Ngai wanyu akĩrĩ kũ na mũthĩnaga tũgĩthĩna mũbutagwo wĩra tũkĩbutwo mũkanyũrũrio no menya atĩrĩrĩ we wĩna maitho makuona ũndũ ũngĩ aya matonaga we wĩna maitho marona kũraya kũndũ aya matangĩona ũkĩrĩ na kiugo kĩa Ngai na nĩ ũramenya ona kwa mũtũrĩre ũyũ no ũthire rĩ wĩna mũtũrĩre ũngĩ ũigĩirwo mwathani arogocwo na nĩkĩo tũngĩrũgama tũmĩrĩirie tuge ta Paũlũ atĩ korwo nĩ gũkua ũcio nĩ umithio harĩ niĩ na ingĩtũũra muoyo acio nĩ maciaro harĩ niĩ ũcio ti ũndũ haleluya nĩ kũmenya atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũrĩkinya kana thĩ ĩno nĩ endage gũtũũra kuo no nĩ ũrĩkinya ngatũũra matu-inĩ tene na tene ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai nĩ wagire thĩinĩ wa andũ a Ngai na rĩu nĩkĩo mũndũ ũyũ akĩaria akauga atĩrĩrĩ atĩ andũ manoiga atĩ manoiga atĩrĩ we waciarirwo nĩ kuma atĩrĩ ũkĩa tũthiĩ twĩragwo Jesũ nĩwaroka rĩu githĩ ndũkũrire maitũ magĩkũra na magĩkua angĩ magĩũka na magĩthiĩ rũciaro rũngĩ rũgĩũka na rũgĩthiĩ no Ngai nĩwaroka ũraugaga oro ũguo tondũ Ngai nĩaroka ũguo arehire mbura na ĩkĩnina andũ ona ũguo noguo ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ ngwenda gũthoma na ihenya nĩgetha
ibuku rĩa Timotheo, marũa ma Timotheo wa kerĩ na mũrango wa 4 na kamũhari ga 3 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ: nĩgũkorwo hĩndĩ nĩrĩũka rĩrĩa andũ matagakirĩrĩria kũrutagwo ũrutani ũrĩa wagĩrĩire, no nĩmakeyũnganagĩria arutani a kũmarutaga o maũndũ marĩa makerirĩria kũrutagwo o ene, tondũ wa ũrĩa magakorwo mategete matũ mao maigue maũndũ moru. Mwathani arogocwo. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ mahinda nĩ magoka na nĩmo matũkinyĩte arĩ na arĩa ithe witũ, kũrĩa andũ mekwĩyũnganĩria, makeyũnganĩria arutani arĩa maroka kuga ũrĩa andũ marenda kũigua. Mahinda maingĩ nĩ ihinda rĩrĩ tũratũra, andũ matiendaga ũhoro wa ma. Ũngĩaria ũhoro wa ma ũkahutatĩrwo. Andũ marenda kũrĩa marerwo atĩ maũndũ mothe no mega, atĩ mehia rĩ tiga ũtinda ũkĩmaka, mehia mabatithirio magĩtuo rĩu atĩ nĩ maendeleo. Maũndũ marĩa metagwo moru matuĩkire maendeleo, atĩ mũndũ nĩ ekũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na amenyete ũrĩa areka. Mũndũ nĩ ekuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai agathiĩ ageka maũndũ moru marĩa mekagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, tondũ andũ aingĩ marenda kũrutwo. Wakorwo wĩna mbeca wĩnacio rĩ, kanitha-inĩ gũtingĩario ndeto igũgũtema, tondũ nĩ ũkũra na mũhothi nĩ ũkwaga. Andũ matiĩragwo merire. Mũndũ wĩna mbia ona angĩhia nderagwo erire. Kũinamagio maitho, mehia ti mehia, mehia macio ti mehia. No Ngai witũ arotũteithia. Ũndũ ũyũ ũkaga andũ magatiganĩria ũhoro wa kwĩrira mehia, ũhoro wa kũhera mbere ya Ngai, ũhoro wa kwĩra mũndũ ndekera, maũndũ maya mothe magatiganĩria. Paũlũ akiuga atĩ andũ aya matigakirĩrĩria kũrutwo ũrutani ũrĩa wa ma. Handũ ha kũrutwo ũrutani ũrĩa wa ma rĩ, merĩendaga maũndũ marĩa mekũiganĩria merirĩria mao. Marĩcaragia arutani aingĩ mũno magoka mamahunjĩrie na matũ mau mao matũ mau metagwo matũ matarĩ na kĩ teaching nĩ kĩ, matũ mena hana ta mena mwĩthũa. Nĩ ũiguaga ũrĩa wĩna mwĩthũa ũngĩra mũndũ agũthũa ũrĩa mũndũ aiguaga wega. Ũguo nĩguo andũ marenda kĩhunjio gĩtuĩke. Ngai aroka nĩahunjia. Na kiugo gĩkĩ gĩgĩtaũrwo na Kĩngiriki rĩ, nĩ kwĩrwo atĩ nĩ ta mũndũ ũrakũmoya, nĩ mũndũ ũrakũhe massage. Ũguo nĩguo andũ mendaga kĩhunjio gĩkorwo kĩhana. No tondũ kĩ? Nĩ tondũ marĩ manĩturaga na manĩrĩruo, manĩkoragwo ĩkĩendekana. Nĩ tondũ akorwo nĩ ũkũiga wĩragwo ndũkanaiye rĩngĩ. Na rĩu nginya ahunjia nĩ marerirwo nĩ kwĩra andũ ruta gĩcunjĩ gĩa 10. Tondũ rĩrĩ mũndũ atua kũgũtinda ũgĩhunjia ũhoro wa mbeca ndigũthiĩ. No nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ arĩa mahunjagia ũhoro wa mbeca icio matirahunjia ũhoro wa mbeca icio tondũ nĩ marahunjia ũhoro piwa wa Ngai. Marahunjia nĩ tondũ wa thuti ciao. No ndĩrenda kũmuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ona ingĩrũgama ahunjia ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, gũtirĩ mũndũ ũngĩũra tondũ ndiraria ndeto icio nĩgetha ndĩhũrĩrĩrie. Ndĩraria ndeto icio iria ciumanĩte na kiugo kĩa Ngai na merĩ ĩkoragwo na ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũndũ wa kũheo ndeto itarĩ cia ma, andũ makaga kũmenya ũhoro wa kũruta, na waga kũmenya ũhoro wa kũruta, nawe ũgagĩcoka ũgatuĩka atĩrĩrĩ, rĩu ona ndũngĩrathimwo nĩ ũndũ irathimo iria ciumanaga na kũruta kũu gũtirĩ. Ngai witũ arotũteithia. Kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na gĩkĩ no nginya thome. Thĩinĩ wa Jeremia 6, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 na kamwari ga 14. Kamwari ga 14 karoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũhoreria mahoreretie andũ akwa makĩmera atĩrĩ, gwĩ thayũ, gwĩ thayũ, ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ thayũ. Atĩ andũ nĩguo maroiga atĩ marahoreria andũ akwa, horerai kwĩna thayũ, gũtirĩ ũru ũrĩmũkora. We tondũ waihũrire Mwathani ndũkamake,
tukameke tondu na tugureka tutigira eka ogatigira na rekio mwini waro baini atiriri Deiraga netonini ateta toto doragia ithena manetuo toto twajerekeria mwakini oi gogekatia atereu nedatigwo na ndio yawe eraga aterenie gatoko doene morata wakwa ndamenya thina ndanona kigerekania na Jesu na rĩu ndathiĩ mwaki-inĩ oi ngũgĩkatia tondũ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongo rĩu nũũ nĩ baba kana nĩ maitũ kana nĩ mũrata wakwa gũthiĩ nake akamũthaithe etĩkĩre kũnjiũkia oi ngũgĩkatia atĩ rĩu nĩndatigwo na nĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongo. Rwĩmbo rũu araithe witũ kũngĩ kwaga mũndũ ũkarũina atĩ ndeĩraga ta tũtũ ndoragia na wahunjĩrio kĩrwo atĩ o mau ti mehia andũ othe akĩrĩ guo mareka kĩu nĩkĩo kiugo atĩ andũ othe akĩrĩ guo mareka na Ngai aracaria mũndũ ũrĩa ũkũrũgama na ma yake no rĩu andũ tondũ ahunjia nĩ kwĩyũnganĩria nĩ arĩithia mũcara maroiga ũrĩa tũkwenda kuugwo ta reke tuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkia thĩinĩ wa ibuku rĩa Athama maũndũ ma matukũ ma tene wandĩke ũthiĩ ũgathome thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 18 kamwari ga 3 nginya 16 mũthamaki wetagwo Ahabu rĩrĩa athire kũrũa mbara na magĩtwarana na mũndũ wetwo Jehoshafati ogĩte kũmũcerera Jehoshafati akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩtũthiĩ nawe mbara ndwara mbara no Jehoshafati tondũ arĩ mwĩtigĩri Ngai akĩmwĩra tũtiambe tũhoe kĩrĩra kwĩ Jehova no Ahabu tondũ nĩendaga kwĩrwo ũhoro wa ma athire akĩyũnganĩria anabii a maheni moke mamũhe ũhoro magĩkiuga atĩ nĩ ũgũtoranĩrio Ngai arakwĩra thiĩ nĩaneanĩte thũ ciaku moko-inĩ maku agĩkĩrathĩrwo wega no Jehoshafati tondũ arĩ na roho wa Ngai akĩũria ta gũtarĩ na mũnabii wa Ngai mwathani arogocwo rĩrĩa wĩna roho wa Ngai ona mũndũ angĩgakũrehera ũnabii ona angĩgakũrathĩra nĩ ũkaigua he kĩndũ kĩagĩte nĩ ũkaigua he kĩndũ gĩtigarĩtie na nĩkĩo augire atĩrĩ gũtarĩ na mũnabii wa Ngai akiuga he kamwe getagwo Mikaeli na gatindathagĩra maũndũ mega kamũndũ kau agĩkĩmwĩra mũrehe Mikaeli arĩa mathire kũmũgĩra makĩmwĩra atĩrĩrĩ ũũ nĩguo anabii arĩa angĩ othe marathĩra mũthamaki nawe twagũthaitha ũthiĩ ũrathe oro ũguo nĩguo ndĩrenda tondũ nĩguo ũraigua nĩ andũ othe ona ithuĩ tũine rũu na nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ kana nĩ andũ othe mekũina rũu nĩgũtigwo ngĩina rwa Jesũ mũrũ wa Ngai magĩthiĩ Mikaeli athiĩ mbere yao rĩ akĩgeria kuuga ũrĩa kwoigĩtwo no Ngai tondũ ũguo tiguo angĩendire nĩ ũndũ Jehoshafati nĩerirĩirie kũigua ma agĩkĩrwo nĩ mũthamaki ũguo tiguo kũrĩ ndakwĩhĩtithia ũnjĩre ũrĩa Ngai oigĩte rĩrĩa Ngai oigire ũrĩa oigĩte rĩ Ahabu endaga kũigua ciake na ndetĩkĩtie Ahabu nĩerwo ndeto cia ma ndaigana gwĩtĩkĩra nĩ ũndũ arĩ na matũ macio mathũandaga gũthũathũo nĩerirwo ndeto iria arenda kũiguĩrwo nĩ anabii a maheni na ciĩtĩkĩra ona ndeto cia mũnabii wa Ngai cioka itiarĩ na handũ thĩinĩ wake noguo nĩguo gũtuĩkĩte matukũ maya no arie kiugo kĩa Ngai no tondũ andũ ũguo tiguo marenda mere ũrĩa mekũrathimwo ũrĩa megwĩkwo maũndũ mega kĩhunjio kĩu ũrahunjia gĩgatuĩka ta kĩaga kĩene nĩ ũndũ ũguo tiguo andũ marenda kũigua mũndũ wetwo Jehoshafati haha nĩho ndĩroka atĩ ũrimũ waku we ndũkagirio thiĩ kwa ngoma angĩkorwo ndũkũhoya ũũgĩ tondũ Ngai aroiga ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ ahoe ũũgĩ nĩ tondũ mũndũ wetwo Jehoshafati nĩaiguire kiugo na ndũmĩrĩri yumĩte kwĩ Ngai nĩaiguĩte anabii a maheni ũrĩa moiga na nĩaigua ndũmĩrĩri ya
no anakoigwete ogwo wothe nĩ tondũ nĩ arenda gũkenia mũndũ akĩoya magũrũ agĩtwarana na nĩ maita maigana wanathiĩ ũgatwarana na andũ tondũ nĩ ũkwendaga kũmakenia. Nĩ maita maigana waneka ũndũ tondũ ũkwendaga gũkenia andũ acio. Nĩ maita maigana wanaigua mũhunjia nĩ oimĩte nja no ndũngĩmwĩra nĩ tondũ nĩ ũrenda kũmũkenia. Kaĩ waku ũgĩthikwo nũ tigwo kwĩyũria kana wama gũgĩa na thĩna no ũngĩhoya. Ngai arotũteithia atĩ nĩ tũrĩaragia ma o ũrĩa kũhana na maya Ngai gũkĩa Ngai yoka Ngai agatũkũranĩra atĩ nĩ mama na ithuĩ tũkarũmĩrĩra. Jehoshafati akĩigua ndeto cia Maeni na akĩigua cia ma. Rĩu kwarĩ igũrũ rĩake ecagũrĩre ekũrũmĩrĩra rĩkũ tondũ nĩ aheo ciothe. No agĩtua itua ekwenda gũthiĩ na mũthamaki Ahabu. Na rĩrĩa mathire na Ahabu ũhoro nĩ atĩrĩrĩ Jehoshafati tiga Jehova okire akĩmũiguĩra tha nĩ angĩoragĩirwo ita-inĩ rĩu. Tondũ Ahabu togwĩtĩkĩrire amwĩrire atĩ nĩ mũĩ gĩtũmi. Ahabu nĩ amenyaga Mikaia aria ndeto cia ma atĩ Ngai ndarenda ũhoro ũyũ akĩmenya no ndĩhonokie na ũũgĩ wakwa tacũthĩrĩria wone. Akĩra Jehoshafati wekĩra nguo cia thamaki no niĩ gwĩkĩra nguo cia thĩ cia kawaida ũthiĩ. Atĩ Jehoshafati tigakaire na Ngai akĩmũiguĩra tha angĩoragĩirwo ita-inĩ. Angĩoragĩirwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũrimũ wake. Tondũ angĩkorwo nĩ atigĩrĩte Ngai oraheana ũhoro wake rĩ githĩ ndangĩakĩra mũthamaki tondũ Ngai ũguo nĩguo aiga rĩ. Either twage gũthiĩ kana ndeke ũthiĩ wĩ wika. Niĩ ngorora ya gwakwa nĩ ndainũka no nditwarana nawe. Ngai witũ arotũteithia kwaga gũkua nĩ ũndũ wa ũrimũ wakwaga kuuga ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ rĩ matũũraga macokete na thutha. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6 rĩ na kamarĩ ka 60 rĩ rĩrĩa Jesũ arutanaga andũ aingĩ makĩhĩngwo nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa oigire atĩ nĩ mũrĩre nyama yakwa ya mwĩrĩ. Makĩhĩngwo na magĩcoka na thutha magĩtiga gũcoka kũmũrũmĩrĩra. Na hau rĩ nĩ tondũ ũma ĩkoragwo ĩ nditũ nyũmba nĩ nyũmũ na mandĩrĩ itherũ. Waria ma ona no ũhũrwo nĩ ũndũ wayo kana no ũkuĩre meyo. Koguo nĩkĩo andũ mendaga kwĩyohora. Nĩkĩo ameyohorire makiuga ũyũ nakwambia gũtwĩra nĩ tũrĩrĩa nyama cia mwĩrĩ wake rĩngĩ tũtigane nake. Nĩ raithi mũno kweherera ũhoro ũrĩa wa ma. Njĩraga andũ kwa ngoma gũtigatagwo tigiti atĩ nĩ ũkwamba gũthiĩ kuoya raini kũũria tigiti. Gwakwa no gwĩkora kuo ndagĩka na nuthu. Koguo Ngai witũ arotũteithia kwaga itherũ na ndeto iria tũmenyete. Arotũteithia kũgĩaga na ũũgĩ rĩrĩa twaigua ũnabii. Arotũteithia kũgĩaga na ũũgĩ rĩrĩa twaigua rutani. Arotũteithagia kũgĩa na ũũgĩ rĩrĩa Mwathani araria na rĩrĩa kũrario nĩ andũ angĩ nĩgetha tũgakũũrana. Nĩgetha rĩrĩ kiugo kĩrĩa kĩrĩkorerera tondũ andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩguo oya ndigũkĩenda kũhĩnga andũ kanitha-inĩ rĩ ndikwenda kũrakaria andũ. We mũhunjia kwanza no mũhaka wĩmenyagĩrĩre tondũ ciugo icio ũraria nĩ ũndũ ndũgũgĩtũma andũ mambĩrĩrie kũũra. Jesũ agũkĩire arutwo ake akĩmoria atĩ inyuĩ nĩ mũrenda gũthiĩ. Koguo ũhoro wa Ngai maya nĩ matu-inĩ mategũthio tondũ rĩrĩ ona korwo ndagũthaitha rĩ itakĩrĩ na matu-inĩ makwa ngũgũtwara. Nĩ ũkũndeithia mũhuro wa riũa no ndeto icio igũkinya oro hau. No nĩ kũrĩ na matu-inĩ tũgathiĩ na tũgatũũra kuo tene na tene. Na kũu nĩkĩo tũrendwo arĩ na arĩ ithe witũ twĩthererie nĩ ũndũ twaga gwĩtheria tũtigatonya kũu. Ngai aroiga nĩ mũtheru na mũndũ wothe ũrĩa gũtonya kũu no nginya ethe. Ngai witũ arotũteithia tũtirĩ hĩndĩ tũgũtukania ũhoro. Rĩmwe Paũlũ akĩaria nĩgetha ndĩkie akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ nĩgetha ndĩkĩrie hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ 4:2 akiuga atĩrĩrĩ kũrega nĩtũregete kũgĩa na maũndũ marĩa mũndũ ehithaga nĩ ũndũ wa gũconoka. Tũgakĩrega gũthiaga na mĩthiĩre ya wara kana
twathombothanagia uge wa Ngai na wa maheni ende nĩ kwĩgathithagia kũrĩ ngoro ya mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai nĩ ũrĩa tũmenyithanagia ũhoro wa ma hatarĩ hitho. Ũguo nĩguo tũkwenda gũikara, atĩ nĩ kwaria ũhoro wa ma tũtekũũthombocania na ũhoro wa maheni, twĩte mama na maheni tũmete maheni. Ũguo nĩguo Paũlũ arenda tũrũgame, noguo nĩguo ngwenda kũrũgama. Na Paũlũ akiuga atĩrĩrĩ, njĩra handũ ũngĩkorwo ũkore nĩ ndĩratigire kũrũmĩrĩra Mwathani tiga kũrũmĩrĩra, tondũ maandĩko mauga atĩ Paũlũ oigire nũmagĩrĩrai o rĩrĩa rĩothe nũmĩrĩire Kristo. Koguo kũngĩkinya handũ nyambĩrĩria gũthiĩ cia kando ndege kũrũmĩrĩra Kristo, mũtikae kũnũmĩrĩra. Aroiga tũmũrũmagĩrĩre o rĩrĩa rĩothe arũmĩrĩire Kristo. Arĩ na arĩa ithe witũ, rekei tũrũmĩrĩre Kristo. Mwathani arogocwo, tondũ akorwo rũmĩrĩire Kristo ndikamũhĩtithia. Mwathani arogocwo. Na nginya onawe ũngĩkorwo na ũru nĩũkoiga pastor haha no Ngai kweli, haha no Ngai nĩguo aroiga. Ndũgetigĩra kũgĩa na ũmĩrĩru. Ngai witũ arotũrathima. Kei tũrũgame. Baba nĩ twagũcokeria ngatho na twakũrathima. Nĩ twoiga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Mahinda maya ma mũthia Mwathani tũteithie kũrũgama ta kiugo gĩaku. Mahinda maya ma mũthia Baba tũteithie kwaria ũrĩa we ũraria. Jehova Ngai njĩra citũ irotuĩka nũngĩrĩru, na nĩgetha andũ aya Ngai manyũrũranagia magĩgoka Baba, anyũrũrania matikanae gũtũma tweherere njĩra ciaku. Mangĩgatũnyũrũria tũkarũgamaga na tũkoiga ũguo nĩguo Ngai ũroiga. Mwathani Ngai ndagũthaitha atĩ tũtikanathiĩ kwĩyethera arutani arĩa mũthamaki mekwaria o maũndũ marĩa tũrenda kũigua ithuĩ. Ĩndĩ Roho waku Ngai arotũũra aragia ona thamakaga thĩinĩ wa ngoro citũ. Arotũũra atũthamakagĩra na nĩgetha Jesũ rĩrĩa ũrĩcoka tũrĩcoka gũtuĩka agũtũũra nawe tene na tene. Ngai nĩ ndarathima andũ aku Jehova, na mũndũ wothe ũkaigua message ĩno Ngai wakwa, ũrotũma meharĩrie na magĩenda kũmenya atĩ Jesũ ũraria nĩ ũndũ wa kũmenda, ũraria nĩ ũndũ wa kũmenya ihinda rĩatirĩ Mwathani, nĩ gũcoka Jesũ witũ ũcokete, na nĩgetha kanitha waku ũcoke kũgĩa na hinya ona gũkwĩyamũrĩra. Nĩ tũroga kũgĩra kanitha ũtarĩ na maroro. Ngai nĩ twakũgoca na nĩ twakũnenehia. Ndakĩmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya makiumagara kiumia gĩkĩ kiumagarania nao, kũrĩa mangĩthiũrwo mahe gwĩtĩkĩrĩka, magĩe mbere thutha na mwena, namo maũndũ mao marotuĩka ma kũgacĩra. Kũrĩa mathiaga wĩra-inĩ marokuona Ngai, kũngĩkorwo gwĩ kũndũ mararegetwo marogĩa na gwĩtĩkĩrĩka, kũngĩkorwo kwĩ njĩra irahingarĩte irotuĩka cia kũhingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti. Mwathani ndĩ mbere yaku nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai tũkũhoete nĩ ũndũ wa Elizabeth Mwathani. Tũgagwĩta Ngai na tũgakwĩra Baba wĩonanie, na tũkaigua nĩ athĩnjĩtwo na akoima wodi na akoima thieta Baba, nguma na ũgwacira ũgũcokerera. Mwathani nĩ thengio nĩ ũhonania waku Jehova, nĩ thengio nĩ kũrĩa ũramũtwara Mwathani. Nĩ wega tondũ ona kiugo gĩaku nĩ gĩkũmũkinyĩrĩra, na rĩu Ngai witũ rĩrĩa ũrĩmũrũgamia rĩngĩ na magũrũ make Baba, nĩ agatũra kũgocaga na inaga, nĩ agatũra Ngai ũrĩa wĩkaga, nĩ agatũra heane ũhoro wa magegania maku Jehova. Nĩ twacokia ngatho, naguo mbeca yothe ĩngĩendekana thibitarĩ ĩyo Baba, twarie Jehova Ngai wakwa ĩtuĩke ya kuonekana. Ndungata yaku ndĩgũthiĩ ĩkĩhothagia, ndungata yaku ndĩgũthiĩ ĩgĩcicaragia, no nĩ ũgũciheana nĩ ũndũ thahabu na betha ciumaga kũrĩ we Mwathani. Nĩ wega Ngai ona nĩ ũndũ ũrĩa ũhonetie nyina wa Kariũki. Nĩ twakũgoca Ngai, nĩ twakwambararia Baba. Nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ wega Jesũ nĩ tondũ rĩrĩ Ngai nĩ ũramũruta na nĩ tũrĩmuona kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Nĩ ariuma thibitarĩ Baba, onoke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũtungata o ta ũrĩa nerirĩria Jehova. Nĩ twamũrathima nĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Nĩ ndarathima mũndũ wothe ũthiĩte kũmuona, nĩ ndarathima mũndũ wothe ũmũikarĩtie, nĩ ndarathima mũndũ wothe ũmũhoeire, nĩ ndarathima mũndũ wothe ũmũririkanĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, ũrokĩmarathima, nao magegekana hĩndĩ ya mathĩna nĩ ũkametĩka,
magĩgũkaĩra mehatĩka-inĩ nĩũkamahatũra Mwathani. Twagũcokeria ngatho na twakũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Amen.